Thibitari ino ya Tigoni yari imwe ya thibitari iria ciigitwo keheri ni thirikari ya kaunti ya Kiambu iri ya gutungatira arwaru a COVID-19 undu uria utumite aria marigicirie thibitari ino matume thabari ndaya gukira uria mamenyerete guthie gwetha motungata. No rĩu kũnyiha kwa namba ya arwaru a COVID-19 kaunti-inĩ ya Kiambu na bũrũri-inĩ wothe, thirikari ya kaunti ĩno ĩrauga kũhota gũtũma aikari mahingũrĩrwo thibitarĩ ĩno ica ikuhĩ. Kũkubaliana kuwa siku ambazo zitakuja kama wiki ijayo, siku 10 zinakuja, tutafungua hospitali ya Wangige ambayo iko na kapasiti ya vitanda 200. Hakuja kuwa na hospitali ingine kubwa kama hiyo kwa upande huo. Nyero augete hideni rĩa ciumia ithatũ hĩtũku, arwaru arĩa mararĩ thibitarĩ-inĩ iria ciarĩ cia gũtungatĩra arwaru a COVID-19 mathiĩte na mbere na kũrekererio, na nĩkĩo rĩu makinyanĩirie itua rĩrĩ. COVID ikirudi, and we God forbid, ikirudi basi tutafanya kama vile tulifanya Tigoni. Hata Tigoni, wale wagonjwa ambao wako, kama watakuwa wametibiwa kabisa, hata hiyo tutafungua na tutafungulia watu ya upande huo. Nyoro augete na arwaru anana tu marĩ thibitarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu makĩrigitĩrwo mũrimũ wa COVID-19, no Akenya nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho kuona mũrimũ ũyũ ndũrĩ ũrathira biũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.